Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa arĩmi aya kuma thothaitĩ-inĩ ya Kĩrũrũmwe Manyata kaunti-inĩ ya Embu matugĩtwo na certificate cia gũkũra na kũrĩkia gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa kwa ihinda rĩa mĩeri 5 gĩkĩrongoreria maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na mĩrimũ, kũmenyerera mĩmera yao ya kahũa o hamwe na kũhũrana na tũtambi. Tukamenya ũrĩa tũngĩbata kũruta suckers na nĩ tũrabata gũkũrania ngũrani ya mĩrimũ ngũrani, so na fertilizer ĩrĩa tũngĩtũmĩra abata kũthimĩrwo mũthetu na tũgeka maũndũ mau kĩrĩa tũkũbaidika nakĩo nĩ tũkuongerera maciaro ma kahũa. Tũreciria ũrĩa tũngĩongerera kiro cia kahũa ta ũmũthĩ mũtĩ wa kahũa ũrutaga kiro 3 ũciarĩte mũno, no gũkĩrũkĩra gĩthomo kĩu mae no ũhoti wa kuongerera mũtĩ ũmwe ũkinye kiro 10. Ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũthĩri wa ndawa na thumu cia kĩmerera handũ ha bataraitha na ndawa cia kũhuhĩra iria irĩ na kemiko na nĩ ithũkagia marĩa matũrigicĩirie. Gũkorwo tũkĩnyihia gũtũmĩra chemicals ona fertilizers nikio ni turathomire ũhoro wa kuthondeka thumu na kumenyerera tunyamu turia twega twitagwa microorganisms twikaraga muthetu-inĩ tutumenyerere niguo tuvote ku discourage tu tucuku tuthukagia mimera. No tuvote kwithondekera thumu na ndawa cia mĩtĩ tũngĩtũmĩra kũhuhĩra kahũa ithenya ya gũbũraga boria cia kũgũra tũkabũra boria cietu, na no tuvote kuongerera mandini mineral iria ciendekanaga mũthetu-rĩ, na tũgĩtũmagĩra cietu cia kwĩthondekera organic nĩ tũkũ reduce costs ya kũgũra ndawa na kũgũra fertilizer. Tũramwĩci twatũmĩrwo fertilizer kavinda karasa mũno nginya mũthetu wetu wage na acid nikĩo na andũ a Ngirigaca maratwĩra no nginya twĩkĩre kĩndũ gĩtagwa lime, twĩkĩre chemical ĩngĩ nĩguo ĩthambie mũthetu, no no tũtũmĩre ũrĩmi wa gĩtene na mũthetu wetu ũcoke barĩa warĩ. Koguo nĩ mbici andũ aitũ arĩmi nĩ matetheka. Thutha wa kũrĩkia gĩthomo gĩkĩ arĩmi aya maratanywo gũtambia ũgĩ ũrĩa magĩte naguo kũrĩ arĩmi arĩa angĩ thothaitĩ-inĩ yao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mongerera magetha ma kahũa kao na gakorwo karĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo magĩe na marĩhi mega. Ria nĩ tũrathiĩre gũ taste kahũa na twakorereria quality yayo ĩrarorua kana ĩna ndawa cia kwĩgana kana kwĩna tũgunyũ tũrarĩa na twera taste na tukeragwa kuringana na taste uguo tura taste niguo andu matastaga na kuringana na nanie kana na twi mĩciĩ nondu nĩ turerwa nĩ twimenyerere tiga kawa katheri nginya irio. Na umuthi na mathomithio ma certificate nĩ arĩmi 500 na nĩ mbĩtĩkĩtie tondu Kĩrurumwe kwĩte arĩmi 5,000 nĩ maĩ ũhoti wa kũthiĩ ground macoke kwĩ arĩmi mamateithie kũmathomithia maũndũ marĩa mathoma. Gĩthomo gĩkĩ gĩkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Korea rungu rwa rũhonge rwa Korea International Corporation, mũbango ũrĩa maugĩte nĩ megũtwara kaunti-inĩ ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.